mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Moderu, erekereria, hariwe.
yashayaga ukimwera njitana ningwitĩka nguonie maũndũ manene marĩ hinya ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe nĩ harĩ nũndũ ngeragĩra ndirĩ o wiki nĩ ndĩ mũcayo ndayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũhithĩkaga ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte ndĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda we mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩguonete nĩũhihinyĩte ũgathondeka nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai
ongeda Neodurete ugathondeka Sauro atoine are monyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ukimũnyita na guoko gwaku ukimũtura ũkĩmũhihinya gĩtwa Paulo Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte ũthondekete ukaduro kadwa Ngai ũkĩrĩongenda Sela malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwa mũthamaki Ngai we mũhihinyi Ngai we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkaduro kadwa Ngai ũkĩrĩongenda Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkaduro kadwa Ngai ũkĩrĩongenda ukaduro kadwa Ngai ũkĩrĩongenda ukaduro kadwa Ngai ũkĩrĩongenda nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ Mũthamaki nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ, nĩ thengio nĩ gũtwarahũra arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gwitũ arĩ ũtukũ na arĩa kwao arĩ mũthenya nĩ ũtindanĩtie nao na ũkamamenyerera ona ũkameka maũndũ mega. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ watwĩhokera mũthenya ũyũ tu no getha tũkũgoce, watwĩhokera mũthenya ũyũ tu no getha tũkwambararie, watwĩhokera mũthenya ũyũ tu no getha tũgũcokerie ngatho. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũiguĩrĩre tha tũrĩ athuri, tũiguĩrĩre tha na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, tũiguĩrĩre tha tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova Ngai, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ndũkarore mawanje na ũhũthũ witũ Mwathani. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Theria meciria maitũ Mwathani, ona ũtherie ngoro ici citũ, theria nginya mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Mũthamaki, theria nginya moko maitũ. Nĩ twĩrirĩirie gũgũtungata mũno, nĩ twĩrirĩirie gũikara hakuhĩ nawe na gũtwaranaga hamwe nawe rĩrĩa kwĩ nduma na rĩrĩa kũrĩ ũtheri. We nĩwe Ngai witũ.
we nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Jehova, ĩtĩkĩra gũtũiyũrĩra arĩ we. Reke tũrutwo na tũthomithio nĩ Roho waku mũtheru. Reke hũthĩrwo tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Rũciinĩ rũrũ Mwathani, ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Tũgomanĩte haha nĩgetha tũkũgocithie. Jehova, tũiguĩrĩre tha. Jehova Ngai, tũririkane, tũtoranĩrie mũthamaki twĩ moko-inĩ maku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wothe wa mũthenya wa ũmũthĩ, wega wa mũthenya wa ũmũthĩ reke ũtũigane. Kiugo kĩa wega waku reke gĩtũtongorie. Irathimo cia mũthenya wa ũmũthĩ reke itũkinyĩrĩre na ciũke moko-inĩ maitũ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia Saitani, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia ndaimono, tũtigithũkanie na magongona mothe mohoi wa mĩhianano, tũtigithũkanie na waganu wa mĩthemba yothe. Tũtongorie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na tondũ Jehova mũthamaki wa thamaki nĩwe twĩhokete, tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara, tũtigithũkanie na mĩkosi yothe mũthamaki, tũtigithũkanie na ũũru wothe ũrĩa wathagĩrĩrio nĩ Saitani kũrĩ andũ a Ngai, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia mũcukani. Tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrũĩrĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai, kĩgongona kĩa ma ndũkareke tũconoke. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ. We nĩwe gĩkeno gitũ. Tweiga harĩ we, tũĩ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, ona nĩ ũgũtũhotanĩra mbara ciothe, nĩ ũgũtũhotanĩra ũũru wothe, nĩ ũgũtũrũĩrĩra nginya mĩĩrĩ-inĩ ĩno, ũtũhonie Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, wega no tugi-inĩ waku, na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai na ndĩna thayũ wa Ngai, na ngarahũrwo nĩ Ngai witũ, na ngagoca Ngai ũrĩa mũtugi na Ngai ũrĩa mwĩhokeku, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, Ngai ũiguaga na Ngai wĩkaga maũndũ manene, Ngai ũtahotagwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, Ngai ũtamakagio nĩ mĩrimũ, Ngai ũtamakagio nĩ ikuũ, Ngai ũtamakagio nĩ mathĩna marĩa tũragerera thĩinĩ wamo, amakagio na agokĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Wĩtĩkio witũ ũngĩthũngĩra na ũnenehe mũno, Ngai witũ no atwarane na ithuĩ na akorwo arĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Rũciinĩ rũrũ nĩ rwega na nĩ mathaa mega ma gũkorwo tũgĩthaitha Ngai na tũkĩhoya Ngai nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Warahũrwo kana ũraikara wĩiguĩte nĩkĩ? Nĩgetha ũtungate Ngai na ũtũgĩrie Ngai na ũmũcokerie ngatho. Mwathani arogocwo. Warahũrwo nĩgetha wanĩrĩre na uge Jesũ nĩ Mwathani na uge Jesũ nĩ mũthamaki. Rũĩrĩra ciana ciaku, rũĩrĩra mũciĩ waku, wĩrũĩrĩre ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ tũkũingĩra mahoya-inĩ. Nĩ kũrĩ na hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na nĩ kũrĩ na kũrathimwo thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Na ngwĩre na ngũririkanie, nĩ kũrĩ na ũũru na nĩ kũrĩ na mbara na nĩ kũrĩ na moritũ marĩa thĩ ĩno ĩragerera thĩinĩ wamo, na tũtangĩtharwo na twĩthare tũtingĩhota kwĩmenya ona kana gwĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Rũgama naniĩ mwanya-inĩ ũyũ, rũgama naniĩ wĩra-inĩ ũyũ, nĩ tondũ nĩ wĩra ũheanĩtwo nĩ Ngai, na ndĩraonire ndiriugaga nĩ wĩra mũritũ. Gũtirĩ wĩra mũritũ ũkĩũruta ũkenete na ũteithĩtio nĩ Ngai. Nĩ wĩra mwega ũrĩa Ngai witũ atũhete, nĩ wĩra mwega ũrĩa Ngai witũ anjĩhokeire, nĩ wĩra mwega ũrĩa Ngai witũ andeithĩtie gũkorwo ngĩruta. Ngai nĩ ahũthĩre ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra, Ngai nĩ ahũthĩre ũrĩa kuona nĩ kwagĩrĩire, na nĩgetha ũtorania wa Ngai witũ wonekane na kanitha wa Ngai witũ ũgĩe na riri. Thĩ ĩno nĩ ĩrabatara hinya wa Ngai, andũ a Ngai nĩ marabatara riri na ũtugi wa Ngai, na tũtangĩũmathia tũtingĩwona. Mwathani arogocwo.
twakunenehia ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Twakwambararia muno ni tondu wa wihokeku waku na twagutugiria muno muthamaki wa thamaki. Twi thiini wa Theophilus TV, thiini wa kigongona kirio twihokeire kia Ngai mutura muoyo mahoya-ini ma rucini. Twi haha Mwathani na ni utuhete wira wa kuruta. Ni tugegagio ni mawiko maku. Ni tukuhoyaga ugatuhe, twakwariria ni ututhikagiriria, twakuria kiuria ni utucokagiria, na twakugoca muthamaki ni tukenaga tugikwambararia. Tugomanite haha turi athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi, na ni utwihokeire ithaa riri. Ni twaguthaitha witikire guturirikana, ni twaguthaitha witikire gutuhotanira. Ngai kigongona kia matu-ini uroteo na urwokumio. Ni kuri na athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi moimagaraga, angi ni maroka kuma mabururi-ini ma nanja, angi ni mokaga kuma matura-ini ma kuraihu, ndahitha ng'endo ciao na thakame ya Jesu Kristo. Ngai kigongona kia matu-ini ni mugambo munene wekirire matu-ini makwa, ngiigua no kindariria uria mbatie ni gukorwo ngiruta igongona riri. Na tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku, hotithia Ngai na uhe biba na uhe gwitikirika maundu-ini mothe. Ndingihota utahotithitie. Ngai wakwa Mwathani wakwa njiguirira tha no ririkana ndi mundu uciarirwo guku muhuro wa riua, kundu kuri mawaganu maingi na mehia maingi, kundu kuri uthu nawe na kiugo giaku. No ni ndahoya kuiguirirwo tha niwe na kurithio niwe na gutongorio niwe. Ririkana wangũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩrĩ o thegethege tĩri kĩndũ gĩa kũbutha. Mwĩrĩ ũyũ nĩ wa kũbutha. Ona twetĩa na mĩĩrĩ ĩno nĩ ya kũbutha na ĩcokaga o tĩri-inĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ ndakũhoya rũtha Mwathani ũnjĩtĩkĩrie. Ngorwo na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu mũthenya wa rũciũ. Mũthenya ũrĩa Ngai na mathaa marĩa ũkanyamũrĩra. Ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai wakwa. Ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ hinya wakwa. Ĩtĩkĩra tu gũkorwo ũrĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa wĩra wothe ngũruta. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ mũthamaki wa thamaki, nĩ ndĩmatarĩirie na nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmatarĩria ũhoro wa Ngai wa Isiraeli. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai ũhonokagia Danieli aikĩtio irima rĩa mĩrũthi. Ngai ũrutaga Shadraka na Meshaki na Abednego mwaki-inĩ. Ngai ũgũtũhonokia kũrĩ ũũru-inĩ ũrĩa ũgũkora thĩ. Ngai ũgũtũhonokia mĩtino-inĩ. Ngai ũgũtũhonokia ngwa-inĩ cia mĩthemba yothe, huho-inĩ cia mĩthemba yothe. Ngai ũgũtũhonokia ona mbura-inĩ nene. Ngai ũgũtũhonokia huho-inĩ. Ngai ũgũtũhonokia maũndũ-inĩ mothe marĩa mathereirio thĩ. Nĩ ũrathi waku ũrahinga. Na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũĩ wĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha. No nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia mũthamaki wa thamaki. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ niĩ. Ndũkanae kũnyuma muoyo wa tene na tene. Ndũkanae kuma athuri aya muoyo wa tene na tene. Ndũkanage kũmahe muoyo wa tene na tene. Atumia aya ndũkanage kũmahe muoyo wa tene na tene. Anake na airĩtu na ciana nyinyi ndũkanacime muoyo wa tene na tene. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa kwĩhokera moko-inĩ maya, tiga wagwĩte Mwathani hatirĩ ngũte. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Mwathani, Ngai wakwa Mwathani wakwa he ngoro njariĩ ya kũ-accommodate maũndũ mothe. Arĩa hũthũ na arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamonjete, hotithia kũmakua. Arĩa marĩ hinya na marĩ igweta, hotithia kũmakua. Ndũkanareke ndungate ndĩna mũthutũkanio wa iruka. Ndũkanareke ndungate ngĩtĩagĩra andũ maũthĩ. Reke ndungate ngũgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku. Nĩ tũrĩ hatirĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai ũngĩ twĩtĩkĩtie. Nĩ tũrĩ na ũndũ ũngĩtũma tuge atĩ nĩ ũtũhotanagĩra tondũ ti-itherũ nĩ tũkuonaga. Nĩ harĩ na ũndũ wa gũtũma tũkwambararie. Nĩ harĩ na ũndũ wa gũtũma tũgũtĩe tondũ ti-itherũ we nĩwe Ngai witũ.
ndaregana na mĩtino yothe ya barabara. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na rĩu Jesu mũthamaki wa thamaki, arĩa mohetwo reke mohorwo, arĩa me mĩnyamaro-inĩ reke manyamarũrwo, arĩa ahinyaru mekĩre hinya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ nĩ ndanyiha mũno mũthamaki wa thamaki, ngĩkwĩra tũririkanĩre mũcemanio ũyũ, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩonanie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, wĩonanie Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩtĩkĩrie mũthamaki, nĩ twakũhoya rũtha na twagũthaitha wĩtĩkĩre wĩra ũyũ ũrutĩke na ũgacĩre. Tũhũthĩrie maũndũ mothe, tũhithe mũthamaki wa thamaki, thara ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe. Jehova, iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha, iguĩrĩra meciria maya makwa tha, iguĩrĩra ona mwĩrĩ ũyũ wakwa tha. Nĩ ũyũ ũtungata ũyũ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnyamũra, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũthura, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhotanĩra, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkũrekereria na nĩ ũkũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ na mahinda marĩa tũrĩ. Wega waku reke ũtũigane, wega waku Ngai reke ũnjigane, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ wothe wĩ moko-inĩ maku, wĩra Ngai kĩgongona kĩa ma ũrĩa tũhete wĩ moko-inĩ maku. Nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wa Theophilus TV, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtigithũkanie na andũ aruti wĩra me maheni, tũtigithũkanie na aruti wĩra aganu, tũtigithũkanie na andũ na aruti wĩra matarĩ ehokeku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki, ndigithũkania na mũndũ wothe wĩna roho wa ũhinga, ndigithũkania na mũndũ wothe wĩna roho wa maheni. Jehova mũthamaki wa thamaki, mangĩaga kũgarũrũka arĩa marĩ na ũhinga na arĩa marĩ na maheni, ndigithũkania nao. Reke gĩkĩ kĩmenyeke nĩ kĩgongona gĩaku, ona mũrutĩre wa wĩra Ngai kĩgongona kĩa ma reke kĩrutwo kĩrĩ kĩgongona, nĩ tondũ nĩ kĩgongona gĩaku. Ndĩtigithũkanĩtie na waganu wa mĩthemba yothe, na ngetigithũkania na wara wa mĩthemba yothe wa Saitani, arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma monaga opportunity ya ũtonga. Niĩ ndĩrona opportunity ya gũgũtungata na gũgũtĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa monaga opportunity ya kũgĩa igweta na kũgĩa ngumo, niĩ ndĩrona opportunity ya kwambararia rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Arĩa monaga opportunity ya kũmenyeka, niĩ ndĩrona opportunity ya kũhera o mũthenya mawĩhia na mawaganu makwa. Ndirikana na ũhotanĩre, wĩra ũyũ nĩ waku na wĩ moko-inĩ maku. Tũhũthĩrie na ũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Riuma ihoya ya kũrathima na kuohora na Reverend Rachel Wakuria gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Riuma ihoya ya kũrathima na kuohora. Ũtũũro wao nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ ũrĩ hinya. Githĩ Ngai kĩgongona kĩa ma matirũgamĩte mwanya-inĩ nĩgetha wĩra ũyũ ndũkae kũhogoka kana kũgũa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ mwĩhokeku na wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Wega no ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩanyu, ũnene wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Kiugo kĩa Ngai witũ kĩromũtongoragia, mũkiumagara na mũkĩhũndũka Ngai witũ arotwaranaga na inyuĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, andũ aya me guoko-inĩ gwaku. Marĩithĩrie arĩ we no mamenyerere, matungate arĩ we nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe.
ambararia moko maku na iguru oro harĩa ũrĩ. Ndaria kĩrathimo kĩrĩa kiumaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora arĩa othe mohetwo nĩ Shaitani, ndohora arĩa othe me mĩrimũ-inĩ, ndarutũrũra roho wothe wa Shaitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtungata wothe ũtungatĩtwo gĩikaro gĩkĩ nĩ waku. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũgũteithie na ũkũgocithie. Ona ũrĩa tũgũtungata no waku Mwathani, wĩonanie nĩ tondũ waguo. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ririkana ndĩrĩ o mũndũ no kũnyamũra ũnyamũrĩte. Ndanengera na ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku. Ririkana no mũndũ no kũmwamũra ũmwamũrĩte. Twina Pastor Lucy kuma itũra rĩa Kawangware na pastors arĩa othe marĩ rungu rwake. Twina Pastor Catherine kũrĩ itũra rĩa Njatha-inĩ na pastors othe arĩa marĩ rungu rwake. We ũtũragia tũũrio thingu na ũtheru thĩinĩ wa ndungata ciaku nĩgetha ũtũũre ũtwaranĩte hamwe nao. Jehova, eheria roho wa rũthũũro, eheria roho wa rũmena, eheria roho wa njuku, eheria roho wa mwĩtĩo thĩinĩ witũ nĩgetha Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa tũranyitanĩra nao ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ marĩ mwena-inĩ wa online, marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wega waku Ngai nĩ ũmaigane no matongoria maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Semeni amen, amen. Bwana asifiwe sana. Karibuni sana thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Mwĩ karibu sana arĩa moimĩte matũra matiganĩte, Kawangware, Ũthĩĩro, Kikuyu, Njatha-inĩ, Kiambu, Gĩthũngũri, Ting'ang'a na arĩa moimĩte kũrĩa moimĩte. Ngai amũrathime. Ageni aitũ arĩa tũrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa 1 Samuel 19. Samueli wa mbere 19. Twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga gatandatũ. 352 namba cia haha kĩanda. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 19 kamũra-inĩ ga gatandatũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: Saũlũ agĩkĩigua uge wa Jonathan akĩhĩta akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo-rĩ, ndangĩũragwo. Mwathani arogocwo. Nake Jonathan agĩgĩta Daudi. Ningĩ Jonathan akĩmũmenyithia maũndũ macio mothe. Jonathan agĩgĩtwara Daudi gwĩ Saũlũ, nake agĩikara harĩ we o ta rĩa mbere. Mwathani arogocwo. Ndũrĩ wona kĩndũ ũgwati ta mwĩhĩtwa wa maheni. Tero ũcio mũriganĩtie, mwĩhĩtwa wa maheni, mwĩhĩtwa wa ũhinga. Mwĩhĩtwa ũcio nĩ ũninithagia wĩra wa Ngai. Mwĩhĩtwa ũcio nĩ ũninithagia arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Mwathani arogocwo. Rĩtiarĩ rita rĩa mbere Daudi kwĩhĩtĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ, na rĩtiarĩ rita rĩa mbere Saũlũ kwĩhĩta ndekũraga Daudi. Na mũriũ wa Saũlũ agathiĩ agakora Daudi akamwĩra tiga kũmaka na tiga kũigua wĩna thĩna. Baba witũ nĩ acenjetie mũno. Baba witũ nĩ ahorerete, rĩu ona ndekũraga. Mwathani arogocwo. Daudi agacoka o gĩterenge-inĩ o kĩrĩa arĩ na akahurũka na akoya kĩnanda gĩake na akambĩrĩria kũgoca Ngai maitho-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ.
mwathani arogocwo no nĩ ũru mwĩhĩtwa wohinga ona wĩra-inĩ wa Ngai nĩ ũgũkũnina na nĩ ũgũgũthengia gĩkĩro-inĩ kĩrĩa ũrĩ tondũ nĩ kũramenyeka mwĩhĩtwa waku nĩ wohinga. Mwĩhĩtwa ũrĩa Saũlũ arĩ naguo wohinga nĩ ngũgoca Ngai tondũ arigĩrĩirie moko-inĩ ma mũtumia ũtoĩ Ngai, nĩ tondũ wa mwĩhĩtwa wohinga na kũhenia maguta ma Ngai. No ũkorwo nĩ wĩhĩtĩte mũno, ona no ũkorwo nĩ ũroiga ndũngĩka na ndũngĩgera na ndũngĩtiga, no mwĩhĩtwa wohinga nĩ ũgũkũninithia. Mwĩhĩtwa wohinga nĩ ũgũkumĩrĩria ũru-inĩ mũingĩ na ũgerwo ngero, ũninwo matukũ maku ũtabatiĩ kũninwo matukũ maku matarĩ marathira. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ gwĩtwo Jonathan agĩthiĩ akĩra Daudi, thikĩrĩria, baba nĩ oiga ndegũkũraga na baba ndegũkũnina na ndarĩ na ũru nawe. Mwanake ũyũ wa Saũlũ arĩ very much innocent maitho-inĩ ma maguta ma Ngai marĩa Daudi aitĩrĩirio nĩ mũnabii ũyũ gwĩtwo Samueli. Mwathani arogocwo. Ndamenyaga atĩ ithe nĩ mũhinga, ndamenyaga atĩ ithe nĩ mũragani, ndataũkĩtwo mũthamaki Saũlũ nĩ arararakwo nĩ ũthamaki ũrĩa Ngai ekĩrĩte moko-inĩ ma Daudi. Saũlũ nĩ amenyaga no Jonathan nĩ tondũ wa ũrĩa endete ithe na nyũmba yao yarĩ o thamaki, ndonaga ta kũrĩ ũndũ mũru agĩthugundĩra Daudi. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo athiaga kũrĩ Daudi kũrĩ Saũlũ akamwĩra, baba, mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, mũndũ ũyũ tigana nake. Mwathani arogocwo. Akamwĩra, nĩ ndaigua mũriũ, thiĩ ũmwĩre oke anguhĩrĩrie. No ndaramenya nĩ mĩario ya mĩtego, ndaramenya nĩ mĩario ya ũhinga, ndaramenya nĩ mĩario ya kũnina, ndaramenya nĩ mĩario ya rũthũũro iria twanakorwo nayo nĩme-inĩ citũ. Mĩario ya ũhinga, mĩario ya rũmena, mĩario ya kũnyarara, mĩario ya mĩhĩtwa ya ũhinga ũtarahingia nĩ ũgwati. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga nake Jonathan agĩgĩta Daudi, ningĩ Jonathan akĩmũmenyithia maũndũ macio mothe. Jonathan agĩtwara Daudi gwĩ Saũlũ, nake agĩikara o harĩwe o ta rĩa mbere. Mũndũ ũyũ wa Ngai atarĩ na ũndũ akuĩte, atarĩ na ũndũ atitikanĩtie, tondũ mũndũ ũrĩa mwarĩrĩirie kũrĩ ithe nĩ mũriũ. Mũndũ ũrĩa ũtũmire acoke kuo rĩa kerĩ nĩ mũriũ wa mũthamaki Saũlũ wetagwo Jonathan. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie tiga gũikara ta Saũlũ na nĩguo wĩ mũnene. Ona Saũlũ akĩrĩ mũnene, githĩ ndarĩ mũthamaki? Bwana asifiwe sana. Mwĩre na nĩguo wĩ mũnene no hana Saũlũ hinga. Nĩkĩ hau mũtaranĩrĩra? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ta mwĩre na nĩguo wonekaga wĩ mũndũ kũrĩ na wĩ mũndũ tũhũ. Bwana asifiwe sana. Mwĩre Ngai arogũkũra ũndũ-inĩ ũcio, tondũ ũratũma nginya ciana irute wĩra mũri wa gũthiĩ gũkwarĩrĩria kũrĩ maguta ma Ngai. Ũhinga wa Saũlũ watũmaga Jonathan age gũkoma. Ũhinga wa Saũlũ watũmaga Jonathan age thayũ, tondũ ndendaga kũigua Daudi no oragwo nĩ moko ma ithe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana, ningĩ gũkĩgĩa mbara rĩngĩ, nake Daudi agĩthiĩ akĩhũrana na Afilisti, akĩmoraga rĩũragana inene mũno, nao magĩkĩmũrĩra. Bwana asifiwe sana. Mbara ĩgĩũka rĩngĩ, tondũ mbara ndĩtigithage. Mbara cia andũ a Ngai ititigithagĩria, na ndũkanetĩkĩre gũikara ũhurũkĩte. Ũngĩkorwo na mũndũ wĩ comfort zone-inĩ na nĩ mũtungatĩri, ũkamenya ũcio mũtirĩ ha, mũtirĩ kĩ, no nginya ũkagerera ruo-inĩ, no nginya ũkagerera mwaki-inĩ, no nginya ũkagerera thĩna-inĩ, no nginya ũgacambio, no nginya ũkarumwo, no nginya ũgokĩrĩrwo. Maũndũ macio mothe makoragwo marĩ thani ya gĩtoero
hari mundu ria Ngai eti mwathani arogocwo ikoragwo ari ngima ya tunyeni twa kienyeji na kachumbari na kachoma. Mwathani arogocwo. Ungiageyo metha-ini yaku nduri kundu ureka atia? Nduri kundu ureka atia? Bwana asifiwe sana. Bare kiarahuka ringi na bare kiha muno, no tondu moko ma Daudi mari marathime kunina thu, ningi athie ita-ini akiuragana riuragana inene muno. Bwana asifiwe sana. No hindi ndari giti-ini gio thamaki, Saul akirigwo igaka kamundu ri. Bwana asifiwe sana. Nyonaga Daudi tari mukuhi, nyona ataiganaga Pastor Mwai na Pastor Gitau Lefueo. Bwana asifiwe sana. Makoneka tatari ndu mangi. Bwana asifiwe sana. Alafu no amenya andu aya kuhi ni mari urume. Ni uri waria na Mwai arakarite kenyere githiraga gio. Bwana asifiwe sana. Githimutiranyitora ore ndiroiga. Mwathani arogocwo. Uguo ri muthamaki ni airaga kona mundu uyu ri, mundu ndari undu angi, no thiini wake na moko make mari marathime kuhukia mihianano iria Saul ambararagia. Moko make mari marathime kunyagia Afilisti mathire biu thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mundu gwitwo Daudi akiurirwo na akiehererwo ni Afilisti. Ugai amen. Gutiramakania bara itari atia na cikarite atia, tate ni ihinda ritu, ona toirwo ni athamaki, ona toirwo ni aria mari igweta, turirwo ni Afilisti, thu cia wira wa Ngai. No nginya ituthengere na iturire thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Mwathani arogocwo. Ona we thu cia turo waku wona wetikia Ngai no nginya iguthengere, daimono ikiendaga na itekwenda. Nda wakorwo we wi thu ya kigongona, ona wageria kwinyitira hia cia kigongona, no uri thengio ni iguru ukiendaga na utekwenda thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Tondu ihinda ni iki riri nirio ihinda ria kumenya aria Ngai athurite na akamura, na aria mari na ruo na wira wa Ngai, na aria mari na thina ta Jonathan na maguta ma Ngai. Jonathan athiaga kuri ithe akamwira baba tiga kuraga mwanake uyu. Wa mbere umenye ni wa rika riakwa, mundu aragiriria rika ria. Alafu mama daddy umenye uyu ni best ya kana urenda kumwira guthondeka mwiraga atia uyu ni best ya, ni best yangu. Mwathani arogocwo. Ithia kona sita fail best ya maisha, lakini ndani yake ni mbwa mwitu. Bwana asifiwe sana. Ali na ngorojo, no ti Daudi athuire ni kiria kiari thiini wa Daudi. Ti Daudi anyararaga ni kiria Ngai amurite thiini wa Daudi. Ti Daudi wari na mahitia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Riamura riria muritwo nirio riainainagia Saulu. Riamura riria twamuritwo nirikuinainia thino, nirikuinainia hoi mihianano, nirikuinainia Saulu, daimono ikiendaga na itekwenda, na no tugutobora thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Jonathan athiaga acemete na akamenya ithe riria horere, akamwira atakwa pale kwa keja yangu tuko na beste yangu pale. Mgani tena? Daudi. Akamenya ni thu yake, no Jonathan ndarame. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ngai ni agutumanira Jonathan waku akwariririe nginya kuri utarendekana, agutetere nginya kuri utarendekana thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amukira Jonathan waku akwariririe nginya kuri utaraiguo, na ndekunoga ni gukwariria, ndekunoga ni gugutetera thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Na Jonathan uyu waku ndekuirio ngoro niwe,
ona wakorwo umite mucie wa thini uga ameni. Ona wakorwo wi kionje, ona wakorwo wi githua, ona wakorwo ni witaga ruto kiaria, Jonathan ndekoirio ngoro niwe, tondu Daudi ni aitaga ruta, no ruta rwa Daudi rutiairagia Jonathan ngoro, athiaga kumwaririria kuri ithe, akamwira uyu ni best. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Reke ngĩkwĩre, brother cia Daudi cionaga mũndũ mwĩtĩ, na ti mwĩtĩo cietigagĩra thoni, tondũ mũndũ nĩ aitaga kĩ, arabu ahanaga ta mũndũ waciarĩtwo atarĩ mũkinyu, no maguta ma Ngai makĩmũrũnga, makĩmũthondeka, akiendeka maitho-inĩ ma Jonathan. Onawe maguta ma Ngai nĩ megũkũrũnga kũrĩa wĩna wathe, kũrĩa ũroneka ũtarĩ na hinya, no megũkũrũnga na nĩ ũgũtĩĩo nĩ Jonathan ũgũkwarĩrĩria. Na tiga ũguo, ona mũthamaki agakũigua nĩ gũkua egũkua. Daudi aikarĩre gĩtĩ, ndaimono ikiendaga na itekwenda. Ũguo kũrĩ ũthamaki ũrĩthira, kũrĩ ũthamaki ũkũng'aũranio, nĩgetha Daudi aikarĩre gĩtĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Jonathan erigagwo, andũ moigaga atĩ ũhoro wa Daudi atĩ ti mũũgĩ, atĩ nĩ aitaga ruta. We onaga mbura. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Onaga best ya, onaga mũratawa. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo anyona kona thũ yaku nĩ thĩna wa, angĩkorwo no cio mũriganĩtie kona thũ yaku nĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na ndwenyitũkia nĩ kũnjeherera njikarĩre gĩtĩ wega, hote kwaria ũrĩa Ngai arenda. Ndwenyitũkia. Haleluya. Mwathani arogocwo. Niĩ ndwenyitũ, onawe ndwenyitũkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndwenyitũkio nĩ bamĩrĩ yanyu, ndwenyitũkio nĩ arata aku, ndwenyitũkio nĩ arĩa mũrutaga wĩra nao. Haleluya. Nĩ gũkweherera megũkweherera, nĩgetha ũrute wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Na tũnyite hatuge na hatugũagwo. Haleluya. Ndũgũ ya Jonathan ĩngenagia mũno, tondũ Daudi kwao ndende. By the way, ndika nĩ ũrĩ wamenya Daudi nĩ ta faceaga rejection ya ithe na arĩa mamũciarĩte na arĩa ciaranĩirwo nao. Na nĩkĩo kĩeragwo atĩrĩrĩ, ũkĩra rũcinĩ tene ũthiĩ rũru-inĩ weherie thoni mũ, tondũ gũkũ ũmenya nĩ kwa Jesse, na Jesse arĩ mũndũ very famous. Ithe ndona mũthĩ nĩ famous, mũndũ ciarĩte mũthamaki. Mwathani arogocwo. Ona matukũ-inĩ macio Samueli angĩathire kũruta igongona, eragwo nogerere kwa mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo Jesse, ũmũgũthagũthe, ũmwĩre onake akorwo igongona-inĩ rĩrĩkũ. Ũguo arĩ mũndũ wĩ ngu na arĩ mũndũ wĩ igwe. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ gwacerangagwo, na rĩu matingĩendire kuoneka nĩ maciarĩte kanako konje. Uga ameni. Daudi ahanaga kana gaku karĩ ohithaga, ũtendaga konwo nĩa. Bwana asifiwe sana. Kau ũigaga bedroom na wheelchair, na gathiĩ kuga tata ugagaki. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ũguo nĩguo Daudi atariĩ. No igũrũ rĩtionaga mũndũ ũraita rũta, igũrũ rĩtionaga mũndũ ũtarendekana nĩ ithe, igũrũ rĩtionaga mũndũ ũrerwo nĩ mwĩtĩi-inĩ ihĩ cia nyina, igũrũ rĩonaga mũthamaki wa Isiraeli, mũndũ wendetwo nĩ Ngai. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Onawe kũrĩ ũrĩa andũ magũkuaga kwanyu, na ũrĩa andũ magũtua, no Ngai harĩ ũrĩa arakuona, na Ngai arakwendera maũndũ mega, Ngai akũharĩrĩirie maũndũ mega, motugi na motorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ nao magĩkĩmũrĩra, na nĩ mũndũ ũcio, na nĩ kamũndũ ira karameneka, na ũmũthĩ nĩ kũrĩrwo kareka atĩa.
Ngai arorituhia maguru maitu turirwo ni thu citu. Ngai arorituhia moko maitu twehererwo njira ni thu citu. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, no torania wa Ngai witu no ukuonekana. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamraini ga kenda na gaka no gathekie mundu. Haleluya. No ni mundu wi thiini waro. Ningi roho muru umete he Jehova ukigwata Saulu aikarite gwake mucii anyitite itimu na guoko nake Daudi akihura kinanda na guoko. Bwana asifiwe sana. Roho wa mathuguta umete gite-ini gio thamaki ugikora Daudi ugikora Saulu. Bwana asifiwe sana. Giki gitiari kigeranio gia Saulu ihinda riri. Roho muru woimire hari Jehova ugiuka ugitonya thiini wa Saulu nigetha Daudi akorwo kigeranio-ini tondu ari stage-ini teno ndi. Ngai no athe roho muru unjikie we kigeranio-ini. Bwana asifiwe sana. Tondu ndi kigongona-ini nyono uria ngwi. Tathoma kamraini ga 10 Pastor Lucy. Nake Saulu agicaria gutheca Daudi akamuthecithanie na ruthingo na itimu riu. No riri Daudi akihonokia akiuma hariwe agigitheca ruthingo na itimu riu, nake Daudi akiura akihonokia utuko ucio. Bwana asifiwe sana. Roho uyu muru ndwimite kusimu mwathani arogocwo woimite kwi Ngai no kigeranio gitiari gia Saulu. Kigeranio ihinda riri kiari kia Daudi. Daudi akiona giki ni kiri. Mwathani arogocwo. Haiya giki ni ki. Mwathani arogocwo. Giki ni kiri. Ni mukuga na hinya. Mwathani arogocwo. Giki ni ki mundu giki. Kimuthamaki giki. Kiria kiariti uhoro wakio ni kuherethu. Mwathani arogocwo. Ndona kindu kiuruta muthamaki mukigu. Bwana asifiwe sana. Daudi roho wa Ngai ukimuikurukirira akimenya haiya ona mundu uria mugi muno ni ariti uhoro wa mundu mukigu muthama na muthamaki angikiga ni kwehererwe kagatia. Mwathani arogocwo. Daudi agikirwo maguru make hinya ni Ngai akimenya ni kiugo giaku ati ndukanende kuona muthamaki mukigu tondu ndari ngero atangegera na handu hangwe kahinda gakwa gatari gakinyu ri tikabange yeherere ndithiire. Mwathani arogocwo. Kwi maundu rabatara kweherera nigetha Ngai ahotane na nigetha ndugakue ihinda ritari ikinyu tondu kigeranio gikoragwo kirekereirio kuma gite-ini gio thamaki. Mwathani arogocwo. Kwi maundu rabatara kwehere hindi imwe nitwateng'eririo ni kanju mwaini andutite mitugo miuru ya kwendia tauro na kuhuku tauro na kuu tugikora kwina mugoma wahuka na thigari ciake tukiringirira hari uguo ngara ri amoime na kuria moi avenue ri ihenya rikia ihenya rikiambiriria namo makanika makioya thubana kwambiria kuhura ki hakioneka mundu muhonoku nihonekire mundu muhonoku ihenya-ini ririku ici ni thigari cia kanju na thigari cia bori nake ni mwendia wa miariro na ni muhono no ni ihinda riaku agituria ndu we Ngai cire daimono araguthwo cuma wakiugaga ni daimo nie ngirora ngiririkana ndi muhunjia ngimenya ni ihinda ria kagurunde uguo ndiaguthi tondu kwi ihinda ria kweherera Ngai aguteithitie na agutongoretie thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Kwi ihinda ria kwehere tuambiririe kwambararia moko ati uge askari wazee makanjo wazee ndamutomithia ni ihinda riago. Daudi akimenya giki ni kirimo. Haleluya. Giki ti kimundu kio na tondu urimu ni warekererio kuma gite gio thamaki
nigetha uikio kigeranio-ini hituka kigeranio na wiyohore no koiga rucio mwanjitikirie no ngoka kuhu mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana kwi ihinda riago ndiĩ kana tũratorana we wakorwo wihuka ni haku waikara no rimũ ri ukunyitirwo hau ukiugaga na kwanja ni athiomaga mundu ucio ni athiomaga thiomi itia iguirwo ni mahiga ma kanjũ Bwana asifiwe sana Daudi akimenya rĩrĩ ti ihinda rĩakwa rĩa kuonania ndĩmwĩte na ndĩmũitĩrĩrie maguta nĩ ihinda rĩa kweherera ũrimũ wa Saũlũ nĩ ihinda rĩa kũũra ndikae gwĩka atĩ gũthecwo na itimũ ndindĩkanĩrĩrio rũthingo-inĩ ndĩkuĩre mwathani arogocwo ihinda rĩtarĩ iki kwĩ magongona marutagwo ũtukũ na mũthenya na makagacĩra mothamaki wa nduma magĩũka gũkũnyitũkia igũrũ rĩkaharũrũkia haleluya hinya wa magũrũ ũgathenge Bwana asifiwe sana ndiĩ kana nĩtũratwarana ta tũcokere maandĩko macio rĩngĩ Pastor Lucy nake Saũlũ agĩcaria gũtheca Daudi akamũthecithanie na rũthingo na itimũ o rĩu no rĩrĩ Daudi akĩhonokia akiuma harĩ we takinyie hau Daudi agĩka atĩa akĩhonokia nĩ kwĩhonokia honoki ehonokia tena ũcio mũriganĩtie wetigaga ũrimũ we he ihinda rĩa kwĩhono mwathani arogocwo he ihinda rĩa gwĩka atĩa he ihinda rĩako mwathani arogocwo he ihinda rĩa kwehere no ũkieherera andũ mekuona to tarĩ mwĩte andũ mekuona to tarĩ mũthure ũkieherera andũ matiĩtaũkwo ona mekũria Ngai wake kaĩ arĩ kũ no nĩ ihinda rĩarekererio nĩ Ngai wa mbĩ othe ngere haleluya nigetha ũikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki ũtarĩ na ũhinga ngoro thĩna wa meciria Bwana asifiwe sana nĩ kweheranĩrio na premature nikio Daudi athengire akimenya gĩkĩ gĩkuũ gĩkĩharĩrĩirio nĩ kĩmũthamaki gĩkĩ gĩtarĩ kĩũgĩ ndũreke niĩ ndĩyeherere ndĩthiĩ tondũ gĩkĩ gĩtiarete nakĩo no ndĩikare kĩrĩa Ngai athondekete nĩ gitũ kĩgongona-inĩ no gĩgũka moko-inĩ maitũ no he ihinda rĩa kwehere Bwana asifiwe sana o Daudi agĩthengerana nĩ mũthamaki no niĩ Bwana asifiwe sana ndũkahane mũthuri ũcio wahonokire rĩrĩa kwĩna mbara ya kanjũ naho ainũkirie mune guoko na Ngai agĩtigwo arĩ onga na rĩu acokia anjie kũgia andũ athiĩ ahoerwo nĩ aroinirwo guoko mbara ĩrarĩ nditũ mũno na nĩ ũraremirwo nĩ gwĩka atĩa na ndũrĩ muonju tikaba ũrute tũratũ twa mĩthece ũthiĩ biũ Bwana asifiwe sana tondũ nĩ ihinda rĩa kwehere Bwana asifiwe sana angĩkorwo ũreciragia ngũkuĩra haha ũyũ gĩthirĩ wa nding'ũri ndegũkua ndegũikaranga Bwana asifiwe sana tondũ Ngai nĩ arareka tũkũrane ihinda rĩa gũthengera haleluya mwathani arogocwo Ngai nĩ arareka tũkũrane ihinda rĩa kuongerera magũrũ hinya nĩgetha tume irocio mũriganĩtie he ihinda rĩa kumĩria na he ihinda rĩa kũng'athia rĩu thĩna nĩ kwaga gũkũra Bwana asifiwe sana tarĩkia raini ĩyo Pastor Lucy nake Saũlũ agĩcaria gũtheca Daudi akamũthecithanie na rũthingo na itimũ rĩu no rĩrĩ Daudi akĩhonokia akiuma harĩ we agĩtheca rũthingo na itimũ rĩu nake Daudi akĩũra akĩhonokia ũtukũ ũcio mwathani arogocwo amen mĩguĩ yothe ikĩtio nĩ athamaki matimũ mothe maikĩtio matwerekeire ithuĩ twathenga na matheca rũthingo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Bwana asifiwe sana mĩguĩ yothe ikĩtio nĩ itonga makĩenda kĩgongona kĩa Ngai kĩhotome twathenga mĩguĩ yao yatheca rũthingo na tũtiretige mwathani arogocwo tarũgama na igũrũ uge niĩ nĩ ndathenga nĩ ũgũthenga no thenge ume ũthiĩ nginya kũrĩa mũrango-inĩ nĩ ihinda rĩa kweherera matimũ mwathani arogocwo ndaimono ikĩendaga na itekwenda
nĩ ihinda rĩa gũthengera matimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha tũkinyanĩre harĩa Ngai witũ arenda tũkinyanĩre. Bwana asifiwe. Ũguo nĩguo mũkũrĩra matimũ, mũkũnyitwo rĩo. Rĩu rĩgĩthĩrĩrĩka ndũrĩre itimũ na uge niĩ rĩtiĩnyita, niĩ rĩtikũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Ambararia moko maku na igũrũ. Mũthamaki ũkwendaga kũnjũraga, uga mũthamaki ũkwendaga kũnjũraga, ndeherera itimũ rĩaku. Ũguo rĩgũtheca rũthingo, itimũ rĩrĩ ũnjikĩirie nĩ ndainamĩrĩra hanini na nĩ ndathenga rĩatheca rũthingo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega, coka harĩa uma. Bwana asifiwe sana. Gĩtĩ gĩaku gĩtikoywo nĩ Mũfilisti, ndũteng'ateng'ere. Rũhĩ wega, makofi jameni. Na rwari gong'ung'ue na Ngai nowe gũkũrathima.
Mwathani arogocwo. Itimũ rĩrĩa ũgũikagĩrio nĩ ndaimono nĩ warĩ thenge. Mwathani arogocwo. Nĩma biũ rĩgũthagathagĩtwo nĩ tondũ wa na rĩgũthagathagĩtwo nĩ tondũ wa no nĩ twarĩthengera. Bwana asifiwe sana. Ũguo ikuũ ciothe iria ikũharĩrĩirio nĩ tondũ witũ nĩ twacithengera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩtino yothe ĩrĩa ĩkũharĩrĩirio nĩ tondũ witũ nĩ twamĩthengera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maũru mothe marĩa tũkũharĩrĩirio nĩ twamathengera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na harĩa tũtarĩrĩire gũkinya no tũgũkinya. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda tondũ nĩ twathengera matimũ ma ũru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Daudi ti gũkĩga arĩ mũkĩ akĩhonokia. Ũguo kwa ihinda rĩaku kwĩhono. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Kwa ihinda rĩaku kwĩhonokia. Na ihinda rĩu rĩa kwĩhonokia andũ monaga ta wĩ mũkĩ. Reke mone ta wĩkĩ. Tondũ nĩ ihinda rĩa kwĩhono. No rũciũ nĩguo makamenya gĩkĩ gĩtĩ gĩathĩrĩirio Daudi. Ũthamaki ũyũ wathĩrĩirio mũthuri ũyũ, wathĩrĩirio mũtumia ũyũ, wathĩrĩirio mwanake ũyũ, no nĩ tondũ ndwetĩkĩrire gũkua premature death nĩ tondũ wa ũrimũ. Itimũ rĩa ikio nĩ warĩthengeire ũkĩoneka ta wĩ guoya no tiguo. Nĩ itimũ wathengeire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arogũteithia na akuohore na mĩguĩ yothe na matimũ mothe maikĩtio igũrũ rĩaku ũtuĩke wa kũmathengera. Matiĩkũnyita we megũtheca thingo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩngĩ wĩra ũyũ wonekaga ta ũrĩ wa ũrimũ no ti gũkĩ. Bwana asifiwe sana. Ti ũrimũ na ti gũkĩ. Mwathani arogocwo. No nĩ ngenaga nĩ andũ arĩa monaga ta tũtarĩ hakiri. Tũcio ikĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Tondũ ngĩagĩte hakiri na tiwe ũnjĩkĩrire thogithi. Githĩ irimũ ti kũhumbwo ihumbagwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Wehe mũndũ ũkũhumbire kĩratũ. Kana karĩa gatarĩ kogĩ nĩko gekĩraga iratũ opposite. We wĩkĩrire ũrĩa ciagĩrĩ. Mwathani arogocwo. Kana nĩ harĩ mũndũ ũhĩngĩcithanĩtie iratũ atangĩkorwo atũmĩtwo kuma rungu rwa iria. Mwathani arogocwo. Ũguo we wĩ mũndũ mũũgĩ na nĩkĩo ũrakũra na ihinda rĩa kwĩhono. Nĩkĩo ũrahonoka ũkoima moko-inĩ ma mũikia wa itimũ. Na ndakwĩra Saũlũ aconokire tondũ aigĩte bas. Jonathan ũgĩũka ranji na ũgĩũka capa ũgĩũka gũtetera mũrata guo ũgũkora ndĩmũthecanĩrĩirie na itimũ hau omanĩrĩire. Haleluya. Ũgĩũka kũnjĩra wĩna best yaku ũkore itimũ rĩha riumiranĩte naku. Daudi akĩona ũrimũ ũyũ nĩ waneneha wa kĩmũthamaki gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Agĩkĩrwo magũrũ hinya akĩmenya nĩ ihinda rĩa kwĩhonokia. Akiuga kagũrũ ndeithia. Agĩtiga ũrimũ wa Saũlũ hau nake akĩhonoka gĩkuũ-inĩ kĩa premature death. Ngai arotũhonokia ikuũ-inĩ ciothe iria iharĩrĩirio nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Reke tũikare ta tũrĩ akĩ. Ũũgĩ waku ndũrĩ kũndũ ũratũtwara. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No tũtigũkua premature death. Na arĩa mabatarĩte nĩ mĩoyo ĩno itũ. Nĩ ona arĩa makuire nĩ matũgĩraga. Ithuĩ tũtigũka kũu ithuĩ nĩ twarega tũtigũka kũu kĩ. Kana nĩ wenda gũthiĩ. Na nĩkĩ ũrakiuga kahora ta ũrenda gũthiĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ igana marenda gũtigwo. Ithuĩ tũtirathiĩ. Premature death nĩ twamĩkanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo Saũlũ ona mũthamaki ona gĩtonga ona igweta ekuma na hinya wa gũikia iti. No ũrĩa araikĩria ararĩrorera kũraihu ararĩonera 18. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai nĩ nga. Bwana asifiwe sana. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Reke tũikare thĩ.
Bwana asifiwe sana. Take tuthomere Kamũra-inĩ ga 11. Pastor Lucy tuthomere verse 11. Ningĩ Saũlũ akĩrekia andũ kwa Daudi mũciĩ, makamuoherie handũ mamũrage rũcinĩ. Tabokinyie hau. Nona bara ta yathira. Bara nona ta yathira. He, bara nona ta yathira. Bwana asifiwe sana. Bara tithi. Imondo iria cionekaga ci cia bata mũno thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Saũlũ na thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya ũthamaki iria ithiganaga maguta ma Ngai magĩtwo nĩ Saũlũ. Magĩtũmwo makĩrwo mathiĩ mamuoherie harĩa ekaga atĩa? Harĩa ekaga atĩa? Katigwo maandĩko maroiga. Bwana asifiwe sana. Tathoma Pastor Lucy. Ningĩ Saũlũ akĩrekia andũ kwa Daudi mũciĩ, makamuoherie handũ mamũrage rũcinĩ. Alafu kwanja haho nyita gĩkuũ kĩa rũcinĩ kĩruo to kwĩna heho akona kaba gũkĩũragwo thaa 8 ta Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Rũcinĩ rĩrĩa ũgandĩte ma nĩ hĩndĩ wokĩra ũgĩthiĩ harĩa gũkama ũkona kĩmũndũ gĩoka na banga na nĩ kwĩna he nĩ hĩndĩ ona ndũngĩhota gwetha guta. Mwathani arogocwo. Tathi na mbere Pastor Lucy. Nake Mikali mũka wa Daudi akĩmũmenyithia ũndũ ũcio, akiuga atĩrĩ, ũngĩaga kwĩhonokia muoyo ũtukũ ũyũ-rĩ, nĩũkũroka kũragwo. Abokinyie hau. Mwathani arogocwo. Mikali mũka wa Daudi aboikare thĩ Pastor Lucy agĩthiĩ akĩra mũthuri wake na mĩhehu, we mũthee kũrĩa gwitũ-rĩ tiruracio tatwarĩte ũtwarĩte nginya kĩhembe kĩa ũkĩ. Nĩ ũtwarĩte indo cio? No baba-rĩ kana Mikali arĩ mwarĩ wao? Bwana asifiwe sana. No baba no acirĩire gũkũra na kamũhũa gaka-rĩ ndũkae gũkaira kana gũkahũ. Nĩwona rũciũ rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega gũthikagĩrĩria mũtumi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkanaire Mikali waku na ndũkanamũtharaũ. Ona andũ mangĩmũnyarara ndũkanamũnyarare. Ona andũ mangĩkamuorota ndũkanamuorote. Ihinda rĩa ihonokero tondũ thugundo cikwao mũciĩ kwa Mikali Daudi akĩenda kũragwo nĩwe gũka na akwĩre na kaĩ ũmenye kaĩ niĩ baba tiwe ũhikĩtie kaĩ ndingĩhikio nĩ Jonathan mũrũ wa maitũ. Nĩ ũkuona anko ũrĩa watũnganirwo nake nĩ Saũlũ akiuma gũitĩrĩrio maguta ũcio ndangĩhi no matangi ma maĩ metagia. Ndaigua atĩrĩrĩ kuma mũciĩ. Bwana nĩ ũkuona mũtumia ũtahĩtagia tondũ nĩ wa kĩhumo kĩrĩkũ? Ndaigua atĩrĩrĩ kuma mũciĩ mũthee rũciũ gũkiuga gũkie nĩ ũgoka kũra na tondũ nĩ wahonokire itimũ rĩa baba. Bwana asifiwe sana. Wĩhonokie nginya moko-inĩ ma andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Wĩhonokie nginya moko-inĩ ma andũ arĩa matũmĩtwo. Ngai arotũhonokia moko-inĩ ma thũ citũ iria itũmĩtwo tũĩ na tũtoĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thũ iria itũmĩtwo igũrũ rĩaku Ngai arokũhonokia igũrũ rĩacio. Thũ iria itũmĩtwo nĩ tondũ wakwa na nyũmba yakwa Ngai atũhonokia moko-inĩ macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No nginya ũthaithe Ngai akũhonokie moko-inĩ ma thũ. Ũhoro ũcio woimĩte mũciĩ gwa Saũlũ. Mwarĩ wa Saũlũ akĩmenya niĩ nani nĩngũhonokia mũciĩ wa, nĩngũhonokia mũthuri wa, nĩngũhonokia mũtumia wa. Nĩ ihinda rĩa kuhonokia family yaku tondũ thũ nĩ cicirĩte kũnina family yaku. Thũ nĩ ciĩharĩirie kũraga mũtumia waku, kũraga mũthuri waku, kũraga mwana waku. No nĩ ihinda rĩaku rũgame mwanya-inĩ na uge nĩndarega, nĩndahonokia family yakwa na ndehonokia. Mikali
arĩ mwarĩ wao ĩkatigwo wenda gũthondeka ndoi ta njĩra mũndũ ũrenda kũraga Saninro ithe no nĩkĩ mũthamaki gĩkĩgu Ngai twehererie ũrimũ wa Saũlũ mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo nĩ ũgwa Ngai arotũteithia mũno mwathani arotũiguĩrĩra tha atĩ nĩatũmanĩirwo andũ mamuoherie handũ rũcinĩ tondũ nĩamenyekaga okĩra-rĩ ethambagĩra magego haha okĩra-rĩ anyuagĩra gacai Bwana asifiwe sana okĩra-rĩ ambaga gũthiĩ kiugũ mũciĩtaga njoku kwanyu kũrora ng'ombe ũrĩa iha kũu tũkona-inĩ tũu tuothe-rĩ kwarĩ ithuri Bwana asifiwe sana ciarĩ na ndoto na banga cietereire Daudi no hitho nĩ hithũri Ngai arokũhonokia na arokũhithũrĩria hitho ciothe hithe tondũ nĩ Ngai waragia cioneki-inĩ na iroto-inĩ iroto cianyu irokinyanĩra cioneki cianyu irokinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ona harĩa woheirwo harĩa kiugũ-inĩ-rĩ ndũkũnyitĩkana ona nĩ harĩa njoheirio ndikũnyitĩkana ona mũtumia kwa harĩa woheirio ndekũnyitĩkana ona we ndũkũnyitĩkana ona andũ acio atũme Bwana asifiwe sana mekwamba gũikara thĩ manyue iria na tondũ rĩaku nĩ rĩamũre mahonoke matahĩke ũgerani wa ngero Bwana asifiwe sana atĩ nĩ ũkũroka kũragwo arabu rĩu-rĩ ũhoro ũyũ nĩ mũritũ ta njĩra mũtumia kuo gĩkua atĩ rũciũ-rĩ nĩũroka korwo nĩ ta ũmũthĩ ũngĩthiĩ borithi uge mũtumia ũyũ ena njama tondũ ũrakĩmenyeire kũrĩa mbere nĩndĩrenda gwĩka atĩa no mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩamenyaga thirikari ĩ moko-inĩ ma ithe ũguo thiri ciothe ena ona macinarĩ ciothe cia thirikari mũirĩtu ũyũ arĩ na kĩ ũguo nĩamenya tondũ thirikari nĩ ithe uga ameni Bwana asifiwe sana na nĩkĩo tondũ nayo thirikari yotorania nĩ ya Jesũ witũ na ĩ moko-inĩ maitũ ndĩtũhithaga ndundu na ndĩrĩ hĩndĩ ĩgatũhitha ndundu na gũtirĩ hĩndĩ Ngai akaga gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Bwana asifiwe sana uga ameni mwathani arogocwo tacokera rĩngĩ raini ya 11 kwa Daudi mũciĩ makamuoherie handũ mamũrage rũcinĩ nake Mikali mũka wa Daudi akĩmũmenyithia ũndũ ũcio akiuga atĩrĩ ũngĩaga kwĩhonokia muoyo ũtukũ ũyũ-rĩ nĩ ũkũroka kũragwo Bwana asifiwe sana amen haleluya ũyũ nĩ mũtumia kĩ Ngai aromũhe atumia ũgĩ na Ngai akũhe ũgĩ wa kũhonokagia mwathani arogocwo na kũrĩa ũhonoketie Ngai akũrathime Bwana asifiwe sana tiga ũigue Mikali ũrĩa gwĩka tondũ nĩaramenya ithe nĩ kĩri Bwana asifiwe tathoma raini ya 12 Mikali agĩgĩikũrũkĩria Daudi ndirica-inĩ abokinyie hau na nĩ mũtumia wa mũndũ mwathani arogocwo mũtumia akĩoya mũthuri wake na nĩkĩo athuri mũtikwenda mũkorwo na nda nene tondũ hĩndĩ ya mbara yoka wahota kũhatĩra ndirica-inĩ ĩrĩkũ ta rĩu niĩ ndĩrarĩa mathnyeni o mũthenya tondũ ndĩramenya ti kwega ariũ na ithe witũ nĩgetha mwarĩ wa ithe witũ anjoya ndaingĩrĩrio gatirica-inĩ gaka njigane mwathani arogocwo tondũ kwĩ hĩndĩ ya itherũ na ĩtarĩ yake na nĩtũtuĩte matua ma gũtungata ũrĩa Ngai arenda no ti ũrĩa thĩ ĩrenda ona ti ũrĩa thamaki marenda na ti ũrĩa thirikari ĩngĩenda nĩ ũrĩa thirikari ya matu-inĩ ĩtuĩte na ũrĩa Ngai witũ arenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũguo no nginya public opinion ĩcokacoke na thĩ tondũ kwĩ hĩndĩ gũgũkwo mwathani arogocwo Reverend Rachel njĩre tagararia kũgũrũ umĩre ndiri rĩu takĩnjĩre ta rĩu ũngĩkorwo wĩ mũndũ mũtungu ta Pastor Lucy nĩ ũkwenda ũthiĩ gym mwathani arogocwo nĩgetha ũiganĩre ndiri
Ndirica ndĩiganagĩra mũndũ mũtungu uga ameni. Ũkwenda ũmenye Pastor Gĩtaũ. Ta rũgama Pastor Gĩtaũ, we no ũigane. We ona ndũngĩtũgia. We ndũngĩtũgia. Rũgama Pastor Mata. Ũyũ no imire tene ona atarĩ mũrute. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No nginya ũgĩe na kamwĩrĩ kega. Na ti ũkũre mũno atĩ werwo tagarare ndũrahota gwĩka atĩa. Na mũndũ wĩna matũ ma kũigua kĩ atĩa. Tondũ ihinda nĩ ikinyu. Ũyũ wĩra ũrũgamie ũrĩa Ngai arenda. Na wĩra ũyũ ũrutĩke ũrĩa Ngai arenda. No nacio mbara itie tũtigithĩria. Nĩ tũkwehererio ikuũ cia mĩthemba yothe. Mathĩna ma mĩthemba yothe nĩ tũgũthengerio. Ona twarũgĩra ndirica rĩ. Gũtikũgiria. Tũikarĩre gĩtĩ kĩa mũthiũrũrũko. Tũkiuga Jesu nĩ Mwathani. Gũtikũgiria. Mwathani arogocwo. Ona twainĩrio ndirica. Gũtiĩgiria. Tuge Jesu nĩ Ngai. Na gũtiĩgiria. Tuge Jesu nĩ Mũthamaki. Mwathani arogocwo. Ũguo ona atumia a atungatĩri menawe. Kwanja nĩ ũbatiĩ nĩ ũmenye mũthuri waku ũrĩa ahana. Kana hunjagia na guoya kana no ũrũme. Ũthagathage gĩkabu ta kĩrĩa kĩa Paũlũ. Ti hĩndĩ andũ maruti akũrutĩrwo ndirica. To Paũlũ wiki. Mikali. Tathiĩ na mbere Lucy. Mikali agĩgĩikũrũkĩria Daudi ndirica-inĩ agĩthiĩ akĩũrĩra akĩhonokia. Mwathani arogocwo. Na nĩ mũthama. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũthama. Na ararutirwo ndirica no. Nĩ mũka. Bwana asifiwe sana. Irĩu wakĩringithania mũthamaki rĩ. Na gĩthire wa nding'ũri ũtangĩihũria nyama mũkuharĩ. Eko mũthamaki nĩ araiganĩra ndirica rĩ. Niĩ to ngĩrutĩirwo mambarita. Tondũ nĩ gũkwĩha. No kwĩ Ngai ũtaracenjia. Na kwĩ Ngai ũtaragarũrũka. Ona ihonokero rĩrĩ rĩa Daudi. Ngai witũ no arĩrũthĩrĩirie. Akĩhonoka itimũ rĩa mũthamaki. Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Akĩhonokera moko-inĩ ma mũka. Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ngai ndarĩ hĩndĩ egũkĩrĩria gĩtĩ gĩake. Ngai ndarĩ hĩndĩ egũkĩrĩria gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru. Egũtũũra arĩ o Ngai. Na egũtũũra mwĩhokeku. Ugai ameni. Ũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Na mũtige kũgega. Rĩu nĩ mwambĩrĩria kũgega. Imagine bishop wanyu agĩtonyerio kĩ. Na no menya ko nĩ ta ihinda rĩrĩ. Mũngĩ ũcio mũtumia wake nĩ oĩ kĩrĩa kĩmũrĩaga. Atumia makona thĩna hĩndĩ cio. Bwana asifiwe sana. No mũndũ ũgwĩtwo Daudi agĩtaũkwo. Ũyũ ithe nĩ amũĩ wega. Maciaranĩirwo. Maciarĩtwo nĩ mũthuri ũmwe na Jonathan. Nĩ moĩ ithe wega. Na nĩ marataũkwo wega. Niĩ ndikũira kũgerera ndirica. Ona ndĩ mũthamaki. Ndũkae kũira ihonokero rĩaku. Ndũkae kũnyarara ihonokero rĩaku. Tondũ nĩrĩo Ngai athagathagĩte. Ihonokero rĩrĩa Ngai ũtũthagathagĩire. Tũtikũrĩira na tũtikũrĩhũthia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bata nĩ tũhonoke. Tũtigakue premature. Ndiĩ kana nĩ tũratwarana. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Thingo ciothe cia ikuũ iria iharĩrĩirio Ngai witũ arotwehereria. Thingo ciothe cia maũru marĩa maharĩrĩirio nĩ tondũ witũ kĩũmbe Ngai witũ arotwehereria. Na ihonokero rĩrĩa ũgũtũhe Mwathani ithuĩ tũtikũrĩira na tũtikũrĩhũthia Mwathani. Na tũtikũgiana na itonga na thamaki. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Matimũ marĩa megũikia Ngai akareka ũkorwo nĩ wathengera. Haleluya. Werwo nĩ mũtumia waku mũthee rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtagarara ndirica. Bwana asifiwe sana. Ũkorwo thiĩte tici wega. Werwo tagarare no gũtagarara na Ngai agatigwa rĩnga. Bwana asifiwe sana. Tondũ ihinda nĩ ikinyu. Ihinda rĩa kũrũa na kiugo gĩkĩ nĩ ikinyu. Ihinda rĩa kũrũa na wĩra ũrĩa Ngai athanĩte ũrutwo nĩ ikinyu. Mwathani arogocwo. No andũ arĩa marĩ toro matirataũkwo. Andũ arĩa wĩra wao no kũnyua na kũrĩa na gũkoma matirataũkwo. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. Na nĩ ngũgũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki. Tondũ niĩ ndikũira
ihonokero rĩrĩa ũkũhe ona rĩ inyinyi. Naguo wĩra ũrĩa wathanĩte nĩ ngũruta ti gũkũ Kenya, thĩ ĩno yothe nĩ ngũruta. Athĩnjĩri Ngai na ahunjia maikarĩte meroreire, athamaki meroreire, athuri na atumia meroreire, ithua nĩ igwĩtwara, itumumu no ikuona, andũ no mekuohorwo mĩnyararo-inĩ ĩrĩa mohetwo thĩinĩ wayo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Nĩ waigua we Pastor Lucy, hena handũ hangĩ hangĩtũthekia ũrenda gũtũthomera kana hangĩtũruta? Ta ikaikũrũka hau kĩanda kamũra-inĩ ga. Nake Mikali akĩoya mũhianano wa kũhoya Ngai, naguo akĩũkomia ũrĩrĩ wake, agĩcoka akĩiga mwĩtiro wa guoya wa mbũri mũtwe-inĩ waguo, akĩũhumbĩra naguo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kana kangari gakunyagwo taki. Umenya kwa Mikali kwahoyagwo mĩhiana. Ũguo nĩ ahikĩte na kĩmwe. Nĩ tũkuo tũrĩa nona gakuga gatamaka wahikirie nako. Tarĩu hetu macuka twĩho. Reverend Chwanjira no tũmacuka tũtũ ndagũkorire na tuo ndĩtũmenyagĩrĩra tondũ atũgacĩtio na wĩ mwanake. Bwana asifiwe sana. Ona ũyũ Mikali ahanaga tawe. Nĩ arĩ na kĩmũhianano oimĩte na kĩo gwa ithe. Bwana asifiwe sana. Na ndanogete nĩ gũgĩku. No ndamenyaga na ndataũkagwo kwa Daudi gũtingĩiganĩra mĩhianano. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Agĩthiĩ na kũmĩhianano gĩake, agĩkuĩte, akĩra Daudi gaka tondũ ndahetwo nĩ ndandike present ya birthday, ngwenda gaikarage handĩ konage. Mwathani arogocwo. Kana korwo na Daudi ndamenyaga nĩkĩ korakoma tera ũcio mũriganĩtie we wakorwo nĩ Afilisti. No menya kwanja nĩo tũrahunjia ũhoro wao. Nĩ agakũmakagia mũndũ ũrĩa mwĩnake wona agĩcũ we gũkirwo ũkwĩna ũkĩrĩtie igĩte ameni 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 tondũ areciria nĩ hĩndĩ kanitha wagĩrwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mikali kĩmũhianano gĩkĩ nyonaga oimĩte nakĩo kwao, agakĩigĩrĩra ciande agathiaga gwĩtĩĩa nakĩo. Gĩkĩ ndahetwo hĩndĩ ya birthday yakwa. Imagine wakati wa bashi yangu dadi aliniletea kĩmũhianano. Githĩ tiguo makĩaragia? Bwana asifiwe sana. Lakini nimeiweka poa, sijui nitaifanyaje juu buyu yangu hapa, bwanangu hapa hatakagi mambo ya idols. Bwana asifiwe sana. Toneramenya nĩ mũitĩrĩrie kĩmũhianano gĩkĩ no kĩe kuoya. Haleluya. O gĩkĩ imĩte nakĩo kwao, agĩthiĩ gĩtanda-inĩ kĩrĩa Daudi oheirio na kĩrĩa Daudi akomaga, agĩthiĩ akĩarũra macuka wega, agĩgĩkomia na akĩoya muto. Ũyũ arĩ mũtumia mũgĩ, atigĩtie hani ahonoke atiga no mũhianano kĩrĩkũ. Ndarĩ na thĩna ũngĩ, no nĩ thĩna wa kĩhumo gĩa. Ugai ameni. Tatwĩkĩrĩre Ngai wĩ mũmomori, tũrũgame twambe tũmomorerwo mĩhianano ĩno. Mwathani arogocwo. Daudi arorete kũhonokio. Haleluya. No hũre rũhĩ wega. Bwana asifiwe sana. DJ kaya komire. Rũrute o kahora. Ithuĩ tũtirĩ na ihenya. Tũgũtigĩra ruoka rũrĩa tũrenda. Ndũkĩhũrage rũhĩ welcome Ngai wĩ mũmomori. Ũyũ Ngai ũmomoraga ngai cia mĩthemba yothe. Hũra rũhĩ wega ũtarĩ na gĩkoro. Akĩrĩ kũmomorerwo ũramomorerwo. Ngai we mũmomori. Wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma. Ngai we mũmomori.
wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma. Iwe munene, iwe mutugia mukira ngatho, kuma ngoro-inĩ no wĩkĩte manene. Ũtũũrĩre wakwa niĩ ngatuĩka ũira kwĩ ndũrĩrĩ nyingĩ. Iwe mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma. iwe mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma. rũthingo rwa Jeriko warũmomorire tondũ wa hinya waku. Ngai ũkĩhocithio ũkĩnyita Sodomu, hamwe na Gomora ũkĩmĩharagania na ũkĩmĩmunya mwaki. Iwe mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma. iwe mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma. Hũra rũhĩro wega, nĩtũmomoreirwo ithũngũri na irĩma. anarĩ na kĩrĩma gĩtagwo Beni, nake iyũirwo nĩ mwĩtĩo na mwĩtũgĩrio mũingĩ. Mũmomori ũgĩũka ũkĩharagania ũgĩtũgĩria na ndũkĩmũhe Samũeli. Iwe mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma. iwe mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma. Amani arĩ kĩrĩma gĩa Mũrindĩkai kĩrĩa kĩriragĩria kũraga Ayahudi. Mũmomori ũgĩũka ũkĩharagania ũgĩtũgĩria Ayahudi na Mũrindĩkai. Iwe mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma. iwe mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma. akwendano na irĩma, ciana nenehera, ciana nditũhĩra. Ngai ũrwo nĩ guoya na ngetigĩra mũno, ikamomokerwo mũmomori ũgĩũka ngĩciharagania. Iwe mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma. iwe mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma. iwe mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma. iwe mũmomori. Wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ĩra ũcio mũriganĩtie tiga gũcũnga. Nĩtũmomoreirwo ithũngũri na irĩma. Ũguo mbara ciothe Ngai nĩarũĩte, tondũ Ngai nĩ Ngai. Amen. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega na ũikare thĩ. Kei tũikare thĩ. Mwathani arogocwo. Twatigĩrĩra Mikali nĩoya kĩmũhianano na athiĩ atĩa? Tareke twĩrwo nĩ Pastor Lucy kana andũ acio no mekũingĩra. Tũigue kana nĩ megũkinya Mũciĩ nĩ kamũra-inĩ ga kaigana? ka 14. Nake Saũlũ akĩrekia andũ makanyite Daudi. Mũka akiuga atĩrĩ, nĩ mũrwaru. Tathi na mbere. Ningĩ Saũlũ agĩkĩrekia andũ makarore Daudi akĩmera atĩrĩ, mũrehei kũrĩ niĩ arĩ ũrĩrĩ nĩguo ndĩmũrage. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen.
Mundu gwitwo Mikali muka wa Daudi nioya kimuhianano na ni agikomia uriri wake na acoka akiigira muto giikara gitirite. Bwana asifiwe sana. Na kiigirwo guoya wa mburi mutwe ine wakio nigetha gigiikare wega na acoka akihumbira na nguo. No Saũlũ tondu no kirimo na kireriririo kunina maguta ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Akira andu mathie makanyite Daudi. Bwana asifiwe sana. Eniki mutaroiga ameni. Kai gukirwo gwaku na niki urakimaka. Mathie makanyite Daudi. Bwana asifiwe sana. Onerwo ni murwaru ndathikiriirie. Onerwo ndaraigua wega ndendire kumenya. Kwanja amenyire riri nĩrĩo ihinda rĩega rĩa kũmũni. Bwana asifiwe sana. Taikara thĩ Pastor Lucy hanini. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haha hingagwo nĩkĩ? Rĩrĩa twĩ kĩgongona-inĩ hingagwo nĩkĩ? Pastor Gĩtuko. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Daudi Saũlũ ndetĩkagia ndegũkua. Ndetĩkagia ndegwĩka atĩa? Ndetĩkagia ndegwĩka atĩa? Ndetĩkagia ndegũthira. Ona mũkoiga mũthuri wakwa nĩ mũrwaru. Ne ũrĩrĩ Saũlũ akoiga sa. Mũndũ ũcio nĩ arehwo. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũcio nĩ eke atĩa? Mũndũ ũcio nĩ eke atĩa? Mũndũ ũcio nĩ eke atĩa? Mũndũ ũcio nĩ arehwo. Nigetha mũra tondu araigua ngoro yake ikienda kunina Daudi tondu wa ruo ruria na ruo ni maguta maria Daudi aitĩrĩirio. Ni kuri andu marakaraga niwe na ni kuri andu meriragĩria gũkũgera ngero muthenya na ũtukũ. Makuonaga makere andu araigathira makemunya njuĩrĩ igathiro na makagĩa ihara. No matie kuona na ndwĩkua gĩkuũ gĩa kũragwo nĩ mũndũ. Ndwĩkua gĩkuũ kĩa mĩtino ya barabara. Ngai ũyũ nĩ akũhonoketie. Ngai ũyũ nĩ ahonoketie na Ngai ũyũ nĩ akũndũria na nĩ egũgũtũria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwire nĩ kũrĩ mũndũ wĩna ruo nawe. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩna ũiru nawe. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩna mbara nawe. No ndekũnyitũkia. Ndegũkũnyitũkia. Bwana asifiwe sana. Ndegũkũnyitũkia. Tondũ nĩ ũhotanĩirwo mũtharaba-inĩ. Mwathani arogocwo. Ta mwĩre niĩ ndĩ mũhotanĩre. Ngai witũ arotũteithia mũno. Daudi nĩ arathimĩtwo nĩ Ngai na Ngai nĩ atuĩte ndegũkuĩra moko-inĩ ma Saũlũ. Onawe ndwĩkuĩra moko-inĩ ma thũ ciaku. Tũtiĩthirĩra, haleluya, harĩa thũ citũ ingĩenda tũthirĩre, no gũthiĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Nĩũĩ Saũlũ wendaga atĩa? Nguoni ũrĩa Saũlũ wendaga? Githĩ Daudi ndakĩrĩ toro? Toka ha Pastor Matana ũkena gatĩ gaka. Kĩrĩ kĩmũndũ gĩkĩgu gĩkĩ. No nĩ anointing ya Ngai ĩreka atĩa? Toka Samueli tondũ we ndũrĩ mũritũ. Ũikarĩre haha. Ngorenda gũthiĩ kawanoga tiwe nĩ Samueli. Toka Pastor Irũngũ na Pastor Gĩtaũ. Ũyũ nĩwe Ndau. Ne toro tanyitai gatĩ gaka muoe Samueli wega. Mũmuoe igũrũ mũmũroretie gwĩca. Bwana asifiwe sana. Arenda atwarĩrwo mũndũ wĩ gĩtanda-inĩ akamũrage. No na akuĩtwo guo kĩnda ya Ngai nĩ amũhonoke na Ngai nĩ amũtũrane. Tondũ wĩ gĩtanda-inĩ ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩka. No kũrĩ ũndũ igũrũ rĩreka na kũrĩ ũhotani igũrũ rĩrekereirie. Ona thũ ciatũmwo imũkue na gĩtanda. Haleluya. Ngai wa Daudi nĩ onekanire. Ona we Ngai waku no ekuonekana.
Kasamueli ni akĩigua wega ma nĩ gũkuona gatĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo Saũlũ wenda atĩ mũrehe iyo ũguo arĩ ũrĩrĩ na gĩtanda nĩgetha ndĩmũũra nĩgetha njĩke atĩa. Ũcio nĩ mũndũ ũrakwendera wega. Ũguo nĩguo thũ citũ itariĩ. Noguo nĩguo thũ cia wĩra wa Ngai ihana. Noguo nĩguo thũ cia anointing ya Ngai itariĩ. Mwathani arogocwo. No tũtiĩkua premature death. Tũtiĩkua ithuĩ. Hallelujah. Na tũtigũikara ũrimũ-inĩ. Hĩndĩ yakinya nĩ gũthiĩ nĩgũ. Hĩndĩ yakinya nĩ kwehere na ndĩkwehere. Rũgama na igũrũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15, ningĩ Saũlũ agĩkĩrekia andũ makarore Daudi akĩmera atĩrĩ, mũrehei kũrĩ niĩ arĩ ũrĩrĩ nĩguo ndĩmũũrage. Uga niĩ ndigũkua, ndĩmũgitĩre nĩ Ngai na ndĩmũtwaranĩrie nĩ Ngai. Na kĩrĩa kĩrĩ ũrĩrĩ nĩ kĩmũhianano na Saũlũ ndarataũkwo nĩ mwarĩ ũrutire wĩra ũyũ wa kũhonokia mũrũme. Ngai witũ ũrotũhe andũ ega agũtũma tũhonoke, agũtũtigithũkania na ikuũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tũigue andũ acio nao matonya. Nao arekio acio matonya nyũmba rĩ, ugai makĩona nĩ mũhianano wa kũhoywo Ngai naguo ũrĩ ũrĩrĩ na mwĩtiro wa guoya wa mbũri wĩ mũtwe-inĩ waguo. Saũlũ agĩkĩũria Mikali atĩrĩ, waheni ũguo nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Korwo nĩ niĩ Mikali ingĩerire baba nĩ kuona ũrenda kũnjũragĩra mũthuri, ndigwo ndĩ mũtumia wa ndigwa. Mũthuri wakwa ndegũkua premature death. Mũtumia wakwa ndegũkua premature death. Ngai arokũhe roho wa ũũgĩ wa kũhonokia kĩrĩa gĩ gĩaku, wa kũhonokia mũtumia waku, wa kũhonokia bamĩrĩ yaku, wa kũhonokia mũthuri waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nginya mũthamaki amake atĩ waheni ũguo. Ĩkatigwo maandĩko maroiga. Tatũthomere Pastor Lucy. Waheni hau tũkinyia. Waheni ũguo nĩkĩ? Saũlũ agĩkĩũria Mikali atĩrĩ, wahenia ũguo nĩkĩ? Wareka thũ yakwa ĩthiĩ yahonoka. Mikali agĩcokeria Saũlũ akĩmwĩra atĩrĩ, anjĩrire atĩrĩ, reka ndĩthiĩre, kaĩ ngũgĩkĩũragwo nĩkĩ? Kaĩ ngũgĩkũũraga nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Daudi akĩona bara nĩ eka atĩa? Bara akĩona nĩ eka atĩa? Ĩno nĩ yahũmia. Mwathani arogocwo. Ona Ngai nginya mũndũ ũragwĩtia wĩ gĩtanda-inĩ akũni. Mũndũ ũrageria gũkuoheria kamũgũnda-inĩ gaku ka waru akũni. Mũndũ ũrageria gũkũnyitũkĩria kabiacara-inĩ gaku akũni. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18, nake Daudi agĩkĩũrĩra akĩhonoka agĩthiĩ gwĩ Samueli o kũu Rama akĩmwĩra maũndũ macio mothe marĩa Saũlũ amwĩkĩte. Nake we mwene mena Samueli magĩthiĩ gatũũra kana Iothu. Mwathani arogocwo. Gatũũra gaka nĩko gaitũũra rĩa ihonokero, tondũ ona Samueli angĩiguirwo nĩ manyitana na Daudi nĩ mũthamaki Saũlũ, ũthĩnjĩri wa Samueli ũngĩathirĩire hau, makĩra kagũrũ ndeithia kũrĩa na Iothu kwĩna ihonokero ritũ. Ngai arokũhe ihonokero rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arokũhe gatũũra gatarĩ igweta, gatũũra gatarĩ ngumo. Wambe wĩhithe thũ yaku Saũlũ, wambe weherere arĩa maragũteng'eria, tondũ ihinda nĩ ikinyu. Ngai arute wĩra hamwe nawe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ningĩ Saũlũ akĩheo ũhoro ũcio akĩrwo ũũ atĩrĩrĩ, Daudi ena Iothu o kũu Rama. Saũlũ agĩkĩrekia andũ makanyite Daudi, no rĩrĩa monire gĩkundi kĩa anabii makĩratha mohoro na Samueli akarũgama amatongoretie rĩ, roho wa Ngai ũgĩkora arekio
acio a Saũlũ onao makĩratha mohoro. Ugai onao makĩratha mohoro. Ngai arohũgĩca thũ citũ cigĩũka gũtũnyita ciambĩrĩrie kuga Jesu nĩ tũgũ. Mwathani arogocwo. Na maririkana megũtũmĩtwo mathiĩ makagere ngero, makinya haha gĩtũmi makarikĩra gĩtũmi kĩa wakũragana urameni wakũnũhana. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ thũ iraina iria igũteng'eragia ũ onacio cianogio nĩ rũgendo. Rĩu mwana no tũthiomire tondũ mũndũ no tũmũnyitĩire wĩtĩkio-inĩ wake. Mwathani arogocwo. Makinya makiuga Jesu nĩ tũgũ, na hakinya ha gĩtũmi ũkarikĩra mũno, waririkana nĩwe ũtuĩkĩte thũ na nĩwe ũgũtũmĩtwo ũkoragane. No rĩu Ngai nĩ akũhonokia na Ngai nĩ akũgarũra, Ngai nĩ akũhe hinya mwerũ, noguo nĩguo gũtoranĩrio. Thũ ciakora tũkĩina rwĩmbo ruotoria, no ruo ikoina nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Jesu nĩ tũgũ. Ina na hinya. Gĩtũmi nĩkĩo ũtararikĩra hau gĩtũmi-inĩ. Mwathani tambatige Pastor Mwai. Nĩkĩo ũtararikĩra hau gĩtũmi-inĩ kĩo mũgoce. Gĩtũmi kinyia hau. Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũraga muoyo na wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhonokio ũrĩa ũtũhonoketie naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũtharĩte kuma gĩkuũ-inĩ ona ũgwati-inĩ. Gĩtũmi gĩa tũkũgoce nĩ kũmenya nĩ tũmenyete nĩ ũtũhonoketie. Nĩ tũmenyete nĩ ũtũrutĩte gĩkuũ-inĩ. Nĩ tũmenyete nĩ ũtũrutĩte mũtondo-inĩ. Nĩ tũmenyete nĩ watũhonokia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ona cio thũ citũ iria iteng'eranĩtie na ithuĩ no ikũraha Ngai witũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai. Wĩ mũtheru mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ thengio. Nĩ gũtũtigithũkania na ikuũ iria ciothe tũthagathagĩirwo. Nĩ gũtũtigithũkania na maroho ma andũ arĩa makuire. Nĩ gũtũtigithũkania na maroho ma andũ arĩa aganu. Nĩ twanĩrĩra twoiga wee wĩ Ngai. Twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia. Twoiga wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twoiga wee wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ gũtũhonokia. Nĩ thengio nĩ kũhonokia athuri aitũ. Nĩ thengio nĩ kũhonokia atumia aitũ. Nĩ thengio nĩ gũtũhonokia. Nĩ thengio nĩ kũhonokia ciana citũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twamenya ona thũ citũ no igũkũgoca na ciuge Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi mwega tondũ thũ citũ no ikuga Ngai witũ nĩ Ngai. Arĩa mateng'eranagia na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, Jehova tũteithũre moko-inĩ mao. Tũteithũre moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. Tũteithũre moko-inĩ ma andũ arĩa monũhanaga. Tũteithũre moko-inĩ ma andũ arĩa moraganaga. Tũteithũre moko-inĩ ma andũ arĩa aganu. Na moka itindo-inĩ citũ tondũ no megũtuma thutha na nĩ megũtũkora. Maina rwĩmbo ruotoria
manĩrĩra moigio nao nĩ moimbũra na nĩ moiga Jesu nĩ mwathani. Wewe Ngai ũtacenjagia na we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩ twakwambararia mũno, we Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ Jesu witũ. Na Iothu nĩ itũũra rĩakorirwo andũ magĩthioma, thũ ikĩambĩrĩria gũthioma ta arĩa warekereirie roho wa ũnabii. Rĩrĩ nĩrĩo itũũra ritũ, rĩrĩ nĩrĩo itũũra ritũ rĩa ihonokero. Kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo itũũra ritũ. Tũhonokie ũgwati-inĩ, tũhonokie mĩtino-inĩ, tũhonokie mathĩna-inĩ, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we wĩ Ngai ũtacenjagia, we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ti-itherũ we wĩ Ngai na nĩ wagĩrĩire, we Ngai wagĩrĩire maruo-inĩ maitũ, we Ngai wagĩrĩire mathĩna-inĩ maitũ, we Ngai wagĩrĩire moritũ-inĩ maitũ, we Ngai wagĩrĩire kũrĩ riũa, kũrĩ mbura nĩ wagĩrĩire, kũrĩ thĩna, kũrĩ moritũ nĩ wagĩrĩire, we Ngai wagĩrĩire. Nginya ona ndagĩka-inĩ ĩno tũteng'eranĩtio na ithuĩ nĩ thũ iria igeraga ngero na iria ininanaga cikĩenda kũhotomia wĩra waku, no nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ we nĩwe ihonokero ritũ. Na thũ citũ no irĩthioma, thũ citũ no iriuga Ngai witũ nĩ Ngai, Jesu mũthamaki wa thamaki. Twakwambararia twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ ũhoti, wĩ Ngai ũtacenjagia. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengiũ, nĩ tondũ wa gũkũhe ihonokero, nĩ tondũ wa gũkũhonokia moko-inĩ ma thũ. Kũrĩ andũ mateng'eranĩtie na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, kũrĩ andũ mateng'eranĩtie na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, no nĩ thengiũ tondũ Ngai nĩ watwĩra mbara ti thiru, no nĩ ũrĩtũheaga hinya na ũgatũhe ihonokero. Kũrĩ ũgũtũhonokia tũkoiga nĩ wega, kũrĩ ũkwenda twĩhonokia ũgatũhe ũũgĩ, tũkoiga rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, we wĩ Ngai ũtacenjagia. Tumũra kanua gaku thaithanĩrĩre kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, wĩre Ngai aririkane wĩra ũyũ, wĩre Ngai ambararie wĩra ũyũ. Ririkana kĩgongona gĩkĩ no kĩgwete na rĩtwa, kĩgongona gĩa Theophilus Church, kĩgongona gĩa Theophilus TV. Arĩa marateng'erania nakĩo, Jehova Ngai me moko-inĩ maku, no mariuga Ngai witũ nĩ Ngai, na no mariuga mũthamaki ũrĩa ũtũthamakagĩra nĩ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thank you, Jesus. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa,
ingĩenda kuona kũraya nyo nĩandiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie Mariu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie umenyitha ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nĩandiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie Mariu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nĩandiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie Mariu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa
ciake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno Ngai wa ũthingu wa Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya Mũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire meiana waganu na mahĩtia Ngai thambia there ũnjĩtĩke ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmaninia tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru Jorodani narĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuna ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩ toguo ithe witũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku erutha ciaku mũthĩnjĩri mũnene Ngai na mũtugi iria eranĩire na manabii ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria magoro ciothe matuĩke merũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ Ngai wa ũthingu wa Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya Mũrũguo Ngai thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire mehia na waganu na maĩ
kia Ngai thambia there ujĩte kĩarĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu baba nĩ wairire ngara mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatunine ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũririkane Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩwe Ngai witũ. O mũndũ harĩa arĩ aturie maru kana ũikare ũrĩ ũgũteithio nĩ Ngai, wĩre Ngai atũririkane na aririkane kĩgongona gĩake. Ngai aririkane ndungata na ngombo cia wĩra wake. Ngai ririkana Joshua nĩ kũrũgama arũgamire akĩgiria rĩtwa rĩaku rĩconorwo, ndaconorithirie maguta marĩa wamũitĩrĩirie. Ngai ndũkanareke twĩna ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangari tũconorithie maguta marĩa tũitĩrĩirie. Ndũkanareke tũconorithie wĩra waku, ndũkanareke tũconorithie wĩra waku. Turia maru harĩ ũrĩ ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai gũikara ũikare guo. Wĩre Ngai aririkane kĩgongona gĩkĩ gĩake. Ngai atũrekere kũrĩa twĩgũthĩte gĩthũri. Ngai atũrekere kũrĩa tũtongoretio nĩ ũrimũ. Ngai atũrekere kũrĩa tũtongoretio nĩ njuko na rũthũro na rũmena. Ngai atũrekere na tũiguĩrĩre tha, nigetha Ngai etĩkĩre gũtũhonokia moko-inĩ ma thũ citũ. Ngai etĩkĩre gũtũhonokia moko-inĩ ma andũ arĩa mathingatanĩte na ithuĩ o makana-inĩ maitũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo mũno. Wĩnyihĩrie Ngai no tumũre kanua gaku, wĩre Ngai aririkane wĩra ũyũ. Kũrĩa tũtongoretio nĩ mwĩrĩ na thakame Ngai tũrekere. Kũrĩa twĩtongoretie Ngai tũrekere. Nĩ twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe Mwathani, nĩ twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe Ngai mwega, nĩ twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe wĩyohotanaga. We Ngai ũririkanaga athuri na atumia na anake na airĩtu ũkamarathima, ona ciana nyinyi tũrathime. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tumũra kanua gaku wĩre Ngai aririkana kĩgongona gĩkĩ. Kũrĩa twĩtongoretie nĩ twahera, nigetha tũtongorie. Kũrĩa tũtongoretio nĩ mwĩrĩ na thakame Ngai atũrekere. Kũrĩa tũgũtarĩte Ngai atũrekere. Ngai tũtongoria rĩwe. Theophilas TV, mũrata wa Ngai.